Online family, karibu sana muthenya wa umuthi ino ari umuthi ari muthenya ura tugaga ni Njorua Ciitũ ni tabarĩra-inĩ ya Njorua Ciitũ. Umuthi ari muthi wa Friday kana wa gatano. Umuthi ni tarĩki 26 na kunyiita ũgeni tukorwo tũgĩthiĩ na mbere kwaranĩria na gũthiĩ na mbere no umuthi tondu reke ngwenda gũkũ nĩ gũgwaka na mwaki. Wambe weherie metha nĩ tondu muthenya wa umuthi mugeni ũrĩa ngũreheire hakuna kiti chini kana gutie guikara thĩ. Umuthi nĩ kwĩgarĩka kwĩgangara kwĩ maũndũ-inĩ mothe na rwĩmbo rũrĩa tũgũkorwo tũkĩhũrithia haha muthenya wa umuthi. Haria hothe ũratwĩthikĩrĩria kana haria hothe ũratwĩrorera twage kũnyita ũgeni muthenya wa umuthi agĩkorwo ngĩkũria na ũkorwo ũgĩshare video na nĩgetha ĩkorwo ĩkinyĩra andũ aingĩ mũno makĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩthoma maũndũ maingĩ kana tũgĩthoma maũndũ tũrĩ ithuothe hamwe. Muthenya wa umuthi ngũreheire mũgeni na nĩ mũndũ wa mwanya mũno nĩ tondu we maũndũ-inĩ mothe maũndũ marĩa tuonaga okorwo nĩ ta ahũri a band kana ahũri a mũgithi makoragwo na full band. Ũguo nĩ kuga arĩ na mũndũ wake wa kũhũra marebe, we arĩ na ngita na maũndũ na andũ angĩ arĩa marakĩmũteithĩrĩria. No muthenya wa umuthi ũyũ ekuĩte arĩ wothe, arĩ na ngita, arĩ na wa kũhũra marebe, arĩ na karumbeta, ciothe irĩ mũgongo-inĩ wake na reke nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyana nake. Gagĩkũnyita ũgeni ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ. Niĩ njĩtagwo Juma Kariuki na atarĩ gũte marĩgũ kana atarĩ gũikara mũno, reke tũrũge mwena wake. Niaje bro? Poa sana. Fiti sana. Karibu sana. Thank you. Rĩu rĩ nĩkĩ ici wagĩkua na mũgongo mũndũ wakwa? Nĩ ndagire mũndũ wa marebe. Rĩu ũkiuga kuage marebe? Igande makuage na mũgongo. Aya geithia andũ aya ũkĩmere gwĩtĩra rĩtwa rĩaku kũrĩa umĩte. Mwĩroreri wa Kameme hama rĩtwa njĩtagwo Joshua Kamau wa Kamande. Tũ nĩ kũrĩa Mũrang'a. No njikaraga njaragĩria mbeca Rũirũ. Auga nĩ Mũrang'a. Mũrang'a. Nĩkĩo. Urembo nĩ rwaregeire kũu. Kũrĩ kũraregeire. Andũ Mũrang'a nĩ mũrĩ gũtuĩka nĩ mũrĩ gathĩna kĩho. Karĩ ko waikua kĩrĩ nginya nyamũ na mũgongo rĩ. Nĩ gũcaria. Gũcaria indo ici. Gũcaria indo ici. Haya sawa. Rĩu rĩ karibu sana gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Andũ aya nĩ ngũmerĩte nĩ ũroka na magweterera mũno makĩria na tũtanathiĩ na mbere na gũkũmenya mũno makĩria rĩ. Ndwambe manengererie rwĩmbo ĩ getha tũmenye maũndũ marĩa wĩkaga. Thank you. Tũkwanjia na kĩgoco.
Yesu ariho maundu maikaraga wega, maikaraga wega, maikaraga wega. Yesu ariho maundu maikaraga wega, atekũhĩngĩcana. Yesu ariho atumia maikaraga wega, maikaraga wega, maikaraga wega. Yesu ariho atumia maikaraga wega, matekũhĩngĩcana. Yesu ariho athuri maikaraga wega, maikaraga wega, maikaraga wega. Yesu ariho athuri maikaraga wega, matekũhĩngĩcana. Yesu ariho na mũini aikaraga wega, aikaraga wega, aikaraga wega. Yesu ariho na mũini aikaraga wega, atekũhĩngĩcana. Nakutumaini sina ila damu yake Yesu, ina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama. Yeye mwamba ni salama, yeye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga, kwake Yesu nasimama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga, kwake Yesu nasimama. Yeye mwamba ni salama, salama.
Kabro. Kali sana. Wa. No guthomithirie nyamu ici. Nĩ gwĩthomithia. Atia. Ona tambo to utige hau we. Abocokera ritwa rĩaku rĩngĩ tondũ andũ aya no mũndũ akĩkorwo join thaa ici utanamba gũtwĩra ũndũ ũrĩa wokire. Amarĩtwa njĩtagwo Joshua Kamau Kamande. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa. No twĩ hamwe twĩtaga Crack Wiz one man band. Na rĩu-rĩ niĩ kĩũria gĩakwa kĩrĩa kĩnene mũno ndĩrakũmenya rĩ, rĩciria rĩrĩ rĩa kuoherera kĩrĩa mũgongo rĩ rĩaumire ha? Rĩciria rĩrĩ nĩ combination ya band igĩrĩ. Ngwĩciria nĩ ũrona jeshi cikimatch kũrĩa showground ciria ikuĩte ndarama na mũgongo na kinyũkia ikinya tũtioranaga na beat ya ikinya. Koguo hau nĩho idea ya mbere yaumire. Idea ya kerĩ nĩgetha thondeke nyamũ ĩno rĩ yaumire ndarama-inĩ iria ingĩ. To koguo nĩguo gũthaka kiki na nĩguo gũthaka tũthani tũtũ tũngĩ tũnini. Koguo ũkĩcioha hau yakwa ire ihinda rĩigana atĩa gũthondekania rĩu ũguo? Itũraga under development. Nginya ũmũthĩ ũyũ? Nginya ũmũthĩ ũyũ. Ona kaũndũ ũkongerera? Ũkongerera ũkeheria gĩkĩ ũgekĩra kĩngĩ hau ũkona gĩtiraiganĩra ũgacokia gĩkĩ haha. Na kuma hĩndĩ ĩyo thabarĩ ĩyo ĩkorwo ĩhanĩte atĩa? Ti njũru. Thabarĩ ingiuga ti njũru tondũ ndũire thiũrũrũkaga Kenya rĩngĩ igathiĩ mabũrũri ma nja ngaina ngacoka. Ĩno ĩgũtwarĩte bũrũri wa nja? O ĩno? Kanyamũ kaurona hau mũgongo. Na kũrĩa ũthiaga gũthaka nĩ takũ? Nĩ ma malls. Tarĩu show ndo kuma hĩndĩ 2014 ndarĩ na show nyingĩ nĩ inganje cigĩkanje nĩ ũndũ wa COVID. Ndahetwo kũrĩa Dubai thake mall-inĩ for 10 days but COVID ĩkĩingĩha kũu magĩkanja. Challenges iria ũcemanĩtie nacio ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũini waku? Challenges itiagaga. Wa mbere kũrumwo. Andũ nĩ maragia marania nyuire bangi maranga kĩ nyũraima andũ angĩ wĩra. Andũ no mwaka ko nĩ ũrathũkũma rĩ endelea kusema. Show ciakwa nyingĩ ikoragwo ci outdoors. Ũguo kũngiura nĩ challenge. Ũndũ cia gwĩkĩra kaburia ha igũrũ. Gakũhumbĩraga. Nĩ gakũhumbĩraga. Rĩu ũthiaga okorwo nĩ ta thoko waingĩra. Tuge rĩu nĩ thoko waingĩra. Basi rĩu kũu nĩkuo menja kĩrĩa. Thoko-inĩ? Thoko-inĩ. Na ma stage. Na ma stage. Ũrarehera andũ product harĩa marĩ. Matireterera gũthiĩ nakũu. Na to nginya metere ati Friday niona Monday Tuesday Wednesday Thursday hurire thimũ hwainĩ wĩ mũboeku no kametha tũkweheria tũrĩe nyĩmbo iria tũrarĩa hau tũthiĩ na mbere maica maikare fiti. Haya, ũndũ ũyũ rĩ wanjĩrĩirie which year? 2014. 2014. Rĩu 2022. Nĩ kũringana na thabarĩ ĩyo yothe ũkoretwo ũgĩtwarana na wĩini ũcio wa The Street na kũrĩa kũngĩ rĩ no wĩrire? Reke ngiuge ndingĩrira ona gũtuĩka hĩndĩ kuma hĩndĩ ya 2019 nĩtwahũrirwo igũtha inene mũno nĩ corona. Nĩwona rĩu ndũngĩkucanya andũ no rĩu nĩyacokire ĩgĩthira ndĩracoka. No ndarĩ na side hustle ingĩ nakũ cia kũnjikimu maisha kamũiria kwagĩrĩte no rĩu sawa. Na hati wĩra ũngĩruta rutiga rĩu permanently rĩu nĩ gũthaka kĩ? Hĩndĩ ya 2014 before ndarutaga music full time. Until today it's still my full time job. Tondũ ũcio ũngĩ wokire nĩ ũndũ wa COVID wa gũthondeka nduthi cia thitima. Aija. Koguo maũndũ nĩ gũthomera ũcio wa thitima kana? Niĩ ndĩbundithagia indo ciothe na YouTube. What do you mean? Nginya ĩno nĩ ya YouTube? Guitar ndĩbundithirie YouTube. What? Gũthaka ndarama ndĩbundithirie YouTube ngĩcoka ngĩthiĩ kwĩ makanitha matrainaga andũ kũhũra ndarama ngĩmenya ĩno ĩhũragwo ũũ plus ndarĩ na knowledge kanini ka music kuma form 4. Rĩu rĩ andũ nĩ makenete mũno ndĩrona nĩ maratwĩrorera kũrĩa mwena wa Facebook. Karibuni sana inyuĩ mũratwĩrorera mwena wa Facebook tũramwona hau mũno mũrathiĩ na mbere na gũkenio nĩ mũndũ tũnyitanĩire nake mũthenya wa ũmũthĩ njorua itũ na njorua itũ mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Kamau we athiaga kũrĩa mwena wa streets kana wa barabara-inĩ koguo ũngĩthiũrũrũka nĩ ũcemani nake handũ no ũkorwo wanacemani nake handũ ngarĩ na ngita na marebe mũgongo na akauga we kĩu nĩkĩo kĩmũheaga kĩnungagĩria gĩtũngũrũ gwake mũciĩ na koguo ũndũ ũcio nĩ ũratũruta ũndũ mũnene mũno atĩ ndũgakorwo ũgĩkua ngoro harĩa ũrĩ kana ndũgakorwo ũkĩoerera kana kuga ona gũtirĩ wĩra kana atĩa Kama? Wĩra wĩkuo bata nĩ ũkore andũ no makeni. Nĩ wagĩthiĩ na mũndũ gwĩtwo Shakira Paul arauga ndani
harĩ mũndũ ũgwĩtwo Shadi Comedian onake arauga arĩ thĩinĩ. Thank you. Petrikila rĩ, Digrace rĩ, urauga wĩkuo. Ndigũkwĩra auga wĩkuo ta kĩ. Acha ndũkarĩkie ũhandi. Nĩngũthoma baadaye. Daliz Mwangi onake akauga arĩ kuo. Anasema zingine ni talent na akili. MC Sami Kweli wa Muthaka onake akauga arĩ kuo. Na ũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ, tukorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmenyana na Kamau mũno makĩria na maũndũ marĩa agĩkorwo agĩka. Rĩu kama rĩ, harĩ mũthenya rĩ, uthondeka mbeca cigana na kũ street-inĩ? Kĩigo kawa na ithuĩ tũgũgĩũka kuo. Reke tuge nĩ personal. No ngũhe rough estimate. Mũthenya mwega rĩ, reke njige rĩ. Okay, reke ngũ experience ndarĩ nayo Meru. Niĩ ndokĩrire ngĩthiĩ Meru. Ngĩthaka street. Ilikuwa ngiri ta igĩrĩ ũguo. Per day. Mũthenya ũcio. Ngĩcoka hau ngĩgwĩra event ya 3,000. Wow. So cigũkoraga na kũu njĩra-inĩ. Ũguo ndũngiuga atĩ this is the maximum naeza get. But ũngĩthaka wega rĩ, minimum no wone ngiri. Experience yaku mũthenya wa mbere rĩrĩa wakorio nĩ wathondeka indo ici rĩ, na ũkiumĩra na ngita yaku rĩ, ũkiumĩra street mũthenya waku wa mbere. How was the experience? Ndathũkũmire ikũmi mũthenya wa mbere. Serious. 10k. Kumĩra ũguo na ona ndĩarĩ function. Ndagũthaga ngita ũguo ngameka hũra, andũ magakena, magaikia kĩrĩa maraikia. Matano, Mary. Whether ndĩarĩ serious. Hĩndĩ nĩguo ndatuĩkire serious. Ngĩona what I'm doing. I cannot ituĩke source of employment. Gĩtuĩka serious rĩu ngĩanjia kũmĩrefine. Na hĩndĩ ĩrĩa ũkoretwo ũkĩruta wĩra ũcio rĩ, nĩ rĩ wanakorwo wĩiguĩte biũ wĩna wahinyĩrĩrĩka mũno nĩ ũndũ ũcio azin wakorwo challenge wakorwo ũtindĩkĩrĩirie handũ ukaigua biũ he ndarĩ gwĩka ka event fulani mabeshte makwa makomborete club as the platform. Yes. So walikuwa wamenihaya gũkinya hau mwene kĩrabu akiuga ndanjũĩ and we had to cancel the whole thing. What? Yeah. Koguo nĩ marugaga rĩmwe. I think kwari na miscommunication tondũ my client nĩ marĩtie na ene kũu ona makĩrũga ene kũu makiuga matiũĩ. Now I had to go back home. Yeah. Harĩ na mũndũ no employment for the youth tondũ ũguo tũkĩmenyerete kuga atĩ mbeũ njĩthĩ gũtirĩ na wĩra. Mũndũ ũcio ũngĩmwarĩria kana ũngĩmwĩra atĩa? Niĩ kĩrĩa ingiuga ũndũ ũrĩa wĩho nĩ ũtarĩ mũrute wĩra. Tondũ ingĩthondeka ndara meno ndĩmĩige mũciĩ ndingĩthũkũma. Yes. Ũngĩgũra ngari kana nduthi ũmĩige mũciĩ ndũngĩthũkũma nayo. So tũikare in an age whereby kwĩna so much information out there kuma mabũrũri mangĩ of which ũngĩ information iyo ũkĩume adapt ha Kenya rĩ nĩ ũgũthũkũma nayo. Na ũrauga ino ĩgũtwarĩte nginya nja wa bũrũri. Mabũrũri ta marĩkũ? Nĩthiĩte Dubai. Nĩthiĩte Djibouti. Nĩthiĩte Tanzania Gospel Week. Nĩthiĩte Uganda. Ici ingĩ nĩ ikanjĩtwo hau gatagatĩ-inĩ. Rĩu maingĩrire atĩa na ndege na nyamũ ĩno? Nĩ ũkũingĩra akĩrĩhĩirwo ĩno akĩrĩ bagi. Ĩni ĩgĩkĩrwo bagi ya kabangwo ĩigwo hau packed. Nĩ ũgeterwo na kũu kũngĩ okorwo nĩ mũka ũrathiĩ kũina show cigana per day. Alafu ndendaga kũ-introduce the same thing gũkũ. No ataru most of the malls we have. Yes. Tondũ ngĩra most of the developed world they allow nĩ marekagĩrĩria malls acrobats magathiĩ kũina kũu kana gũkenia andũ kũu. But gũkũ Kenya it's rare.